Thutha wa munini wa president Rigathi wa Gachagua kwiranira uteithio wa irio na indo ingi cia muthingi kuri aikari a Nyakio aria maragumirwo ni mwanangiko wa mbura, riu uteithio uyu ni umakinyiire. Makiamukira uteithio uyu MCA wa Nyakio Zakari Njeru na murugamiriri wa atumia Nyandarua Faith Gitau macokeirie ngatho thirikari ni undu wa gwitika mbu ya aikari aya. Heirwo rorinya cia irio, mucere na kindu gigwitwo mboco na wandu ara marathariirio nyumba ni tureheirwo indo cia gwaka, ni aratureheire mabati, araturehera micumari, araturehera mikondoro ni undu wa andu ara mathariirio na matire na gwa gukoma, araturehera mikondoro, miringiti, turareherwo jiko, indo cia kurugira nigetha andu acio macokerere muturire wao wa kawaida. Na to uguo wika ni aratu supportire na token ya ciringi milioni 2 nigetha andu acio marathariirio nyumba mahote gwaka na ihenya muno nigetha macokerere muturire wao wa kawaida. Atongoria aya moritie thirikari guthii na mbere na kunyitirira aikari aya kuna family nyingi iria atigirwo itari na uikaro o hamwe na irio ciao guthukangirio migunda-ini kurumirira mbura nene iria irathandanire itura-ini riri thiku 3 hituku. Ni kuri micii irahurirwo irathira maratharirio nginya nyumba, ni kuri micii iraninirwo irio cia mugunda na uhoro uyu riu ukigie kiguo ugagituninira ona maundu macio mangi ma kindu gitagwo irio ire migunda. Hamwe noguo morite thirikari guteithiriria kuhingura barabara nyingi iria irathukangirio ni mwaraho wa mai mwena ucio. Wa drainage naguo niguo uigireirwo metha-ini nigetha tuone ni atia kukikika mai maria mararaha migunda matige kwaraha migunda, tuhote kuma harvest kana marorio demu-ini anakone asasumwa kana kuria kungika ku harvest wega. Mwena-ini wa aikari aria mamukirite uteithio uyu ni makenereire mutaratara uria urahuthika kunyagia uteithio uyu. Matuhe mucere na mboco munene witu wa kaunti na Zakari Njeru itwacokia ngatho ni tondu uria matwika. Mahuthira mutaratara twacokaniririo handu hamwe twanyitithania andu 10 andu 10 mekunengeragwo ikonia ria mboco na ria mucere mathimagane kilo 5. Ni wega muno Mr. Gachagua tondu ni aturehera gia kuria, ni twagua ni wega no agwitu mathira, ni twamucokeria ngatho tondu woguo tuhutite na mai magatutwara mbure kaure gatharia nyumba. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Nyambura wa Kiruba.